magware bathi ya makuite ikigwa kundu mugunda-ini murimi agiuka oka agikora magwite uguo magatapaka akiambia kumathika makamura bana sisi hatuja kufa niguo ameria atiriri ni nditikagia teti we don't believe politicians do not digemetekia self interest na kiria kirauma na no ina hinya no ina influence acio ni wateti ni wadwasi no na 2022 andu ayo rona makigamba guku makigambuka guku magakorwo mwena omwe na aria marahura take my word mothe ni tariki inyanya mweri wa 5 2021 andu acio rona one side masejetie ningi yes ni ndirakiugire andu ngimehoka ni ndiramarorire ndirauga ngai wa iguru eka andu aya ngai wa wari uriku wakiri ndegwa njirwa rauga atia Faithful Mutati atigagira nyina wa ciana ndinanyita uria uga Faithful Mutati atigagira nyina wa ciana ni ndegwa njirwa riu ukari riu ni ndaugire Jeff riu ni ndagwitikia ni riu ndire mundu ngauga atia ngake tondu ni ndaiguire DP tha muiguira tha ona muiguira tha ndirona tu bandu ari othe makoretwo makimurumirira ndiona ni igana mekurikia rugendo nake akanoni ona bere no ri uragamba he andu by the way he andu gikinyaga andu bagathi kuri andu yes Ewa ati ni ugati ni agatiga nyina na atiga ni ne njiguagira mundu tha tha ciaku itire na iria tigana cio ni cia teti ona ke hari undu uria ngire let me tell you ndakora no tugakorwo nawe haha ngai atukinyaniria anyway no tukorwo tutari haha tugikorwo twi kundu kungi no ngakuririkania tukaririkana uria gwathire anyway riu macio makire mahao na mashabiki ni ndona ni maigirite kuingira wa Ndarwe kuo arauga geithika no geithie Jeff ithe wa Kamreis wa Kamreis riuga Kamreis ni kaririire muno karinehete muno by the way mwaka umwe na meri 6 riu twagirirwo birthday yake riu tuike birthday tondu hiki ni twakimirwo ri kaba twikire mwana birthday tondu yo ndiri hindi kwaga gwiki gukinya uhiki tondu twerirwo ati ni uhiki twendete ri ni nyumu ona nyumu ngika ithiwe ndwakinyire 25 years next year kihiko-ini giaku none ke ngwire kwenda nawe hoyo gikombe ngeranwa ugaikara na muthuri mu miaka 25 na nduri wora na ti ati ni uri ati onake mwega onake no gitango tari angi no ni matua mundu atuaga thina wanyu ni tondu riri mwina ka life gatari mwina life fake na muno airitu aitu mina kamuturire fake tari unde tutaisi ciothe matu entertain nacio kiumia iki yothe ri riu ni getha twike atia Isicia my cousin. Tugi tuiranga kitiga my cousin. Tuombe twari atia nganga kinjiarira ngage kate. Niki kiagiritio twire mugiciara. Kana haria kiambiriria utwire hau twanjiende to hau. Niki kiagiritie wike mathabu wambe umenye mundu ni muthuri wene. Na muthuri wene ni agathie gwake ira ndirare hot 96 ndiraraga iritu atiriri. Mbeca iria agirwo ni kuria cia mundu rume guikarite thi ukinogoraga. No cia muthuri wona cia thoguo. Arumetio thoguo na muthuri uri ukuraceirie andu acio ri no cio wagirirwo gukohoraga indo ciao utekwihuga indo icio ingi cia rume ari angi othe uikare uwe muthenya wa kuriha ni uroka na wathaka ona no urihe na ruhiu tondu uti mundu rume ungitikira ati umuthi urari akwa Jeff rucio urari akwa Rivali rucio rungi angorari akwa Mugikunjo ucoke ndingi ati othe ni maramenya we guku niki gikugirio na ugerwo ngero twina githina kinene muno ndiramenya ni hatwakinyire no riu ri niko tuoreire tondu maundu mahiko he mundu ndona gakiaria akauga atiriri hawa vijana wa siku hizi hata miaka miwili ni muda mrefu sana mwaka umwe agakorwo wi mundu munogu ni mutarete 25 no imagine ni kiairetu itu marenda atiriri airitu ara twinao aikare na wewe wi Jeff wi muthuri we witagwo muthuri tondu ni umuhikitie no maisha maria arenda guikara ri kirathi kirenda guikara ri acari ungi muiga kirathi kiu nigetha onage mbica cia Instagram kwina peer pressure ingirite andu ara me families-ini peer pressure
egetere ciana yani airitu itu matiratuika atumia agima na to company mundu enda gukipuka company itaruga company enda guiga company ga turutura tunywa wine ni okindu kira kironeka tari kirathi muno kana tari gukero kire yani the in thing we wagate to kunywaga club dimples to mireko that kenda ona kavine yakire wega nenyihanyitie to kuma ku that kenda and you see riu ka look fashionable ukona kawena kirathi when you ramit kirathi yatumia ari angi kugo kaire tu niure married ke kambuni ne anyu kana wera ine muruta na ko biashara ri kaga material ri ona ko next weekend ni gekugeria ku ya company he angejire kuona handu ndathite gutongoria igongona makaba makaina uninyunyizia maji wakati ni unakiona ukame manyihite muno uyu watongoragia nginya kirira maithori tathanda ya nuna waigua nginya uria maraina kiundu kiu giga ukeni macoka marikia kongara ore kunyunyizia gari no yo rangarithia riu warora maundu mayo keyuria tiriri where are we headed kana rucio tu ya sure ndine tukakona families na vudura makia Jeff tu tura influence ginya atumia akuru ginya atumia amarika maitu ni majeti kuingira companies ni icio cia kuiguaga onawe na nikio rona arumia amwe makigera ngero njuru muno tundu maundu maria marekwo thaici ni andu tarure he kaundu twakoro twaria nawe ofia gekagwo ni iritu itu ati agikorwo muthuri wakwa ni aroima nja yake hikori kana ni ndamunyitire umite njari niki kingigirio na nie nyume what a man can do a woman can do better gitumi kiria gitumaga wone Jeff kanitha ni ciathirire ruraya ri ona taru ngithi kundu ta Ngeretha kuria kanitha umwe ringi ta witure ni nyumite wa ICK wa mbiriirie ri ungithi ku ucarie ri ni kanitha gucaria ona handu nduri kuo no igua ni kuo woimire no igua gukwa Afrika ni munene muno no kwao ni wathirire muingi ona ni muhinge muingi umerereirwo ni mahuti ni watiganirio reason ni ungirora nawe ke mathabu mego kuona ni riri ni andu kwaga culture mugiko mutire unduire wanyure unduire na ndini ni itumaga ndini irugame wega no riu mungiaga mitugo na unduire na mutugo wanyu ni hona ndini na riu ungirora haria turorete thaici ginya kanitha ukinyete kunyararu ni andu aitu thaici ni andu anyinyi muno tiga ni undu ahujia marathire mwa kanitha makone kinyete ku mageciria kwena future ha kanithani ungirora na maitho maku wega ma mundu ri andu ara matarathi kanitha bururi uni waingi nego people have refused going to church andu ni matigire tondu riu andu marari gwatiriri niki kuri kanitha niki kanitha ra ofa na gukuja ni gukwina ikeno nyingi tondu ore kabonino ona wetu orogetwa ni mna ni akiri okwero ai Jeff punguza hii kuna mingi sana punguza kidogo enda pole pole no mtu muiretu ngiigwe katere utakafidelis ga kate kaigwe kiaga kaigwe ke ona gikifuto wera todo ona na tokufuto ona relationship yake na ndu guku itagi kirute kawira you cannot compare muikarire wa mundu na wa mutumia atumia macoke mamenye rucio rwaku rwa mutumia niro nditamainagwo muno ni unyinyi wakura waikarire Jeff tutirae nawe ha muthuri urite miaka 45 agiuka haria kigumo muthuri ucio agoka akorio ni ciana baba wathire ku gutembea my brothers makoimira family yothe goka bare na ndira agathenjirwo mburi ne gutembea miaka 45 the following week ng'ombe gikua atumia meke mathabu meyuria atiriri ikone nyina wathiete thina munene so the world is unfair to women
hare integrity ria agirwo ni guikarirwo ni mutumia njaririe ta tondu tio topic itu yuba yo muthiri njaririe atumia twina ahikia nini ndimere atiriri gutire icindano ugucindana na mundurume ukahotana we cindana tu no umenye ta riu umuthi ukiuga ati mutumia waku tha ici Jeff mucindane na ni muhiki munini umuthi umucindane muikanie iguru agutige hau muiretu ucio na akoni eguthie kwanjia muturire ongiri ona kana athia kanjie maica mangiri ni kumutake time agikambiriria kwanza mutumia wina kihi riu Jerry no akorwo na mastrago maingi muno ni madent maria riu mwikirite no riu umuthi o Jeff akiuga ati riu ni waikia Jerry nja no coke ugere urenda muhiki ungiri ungike makora haria gate-ini manjetereire hau gate-ini weke interview no rugame hau weke interview makimenya ni guthietwo no ndina kiuria wa muratha hare discussion tukoragwo nacio guko uguo group-ini cia creative na waigua airetu makiaria makauga atiriri Jeff ni ndeheanite kwi mundu miaka 10 ndire mundu ungi joy weri akandiganie ndimwendete uguo ndimwendete ngamuciarira ciana ngamurora ngamuthondeka agacoka akandiga akona mundu ungi agathie ni ta mundu ri tonde mundu na ningũigua uru ri andigari jagereirwo ni gwika atia. Number 2 atumia acio uranjira Jerry na Jerry uri ongi na Fidelis ri umuthi aratigwo ni muthuri kana aratiga muthuri ona niwo maratigana aratiga muthuri umuthi agacoka mieri 3 agathonga ta injili tutirathi mohiki ukaigua agasonga kama gospel na gekongi yes na agakwira by the way you know me I was married to some guy who did not know what he wanted in life this is another marriage acio naore acio marathonga ta injili ri kai kwina utiganu wa hende yo yanyu na tha ici ni kuri na nie ndirambure mwaciari aciari riria maundu marathire macenjetie ma muturire ri aciari matina hota kwa just kumenya atiriri thi ni cenjirie macenjanie nao aciari ma prepare ciana ciao kana reke ndikireho aciari to prepare ciana citu ni undu wa maundu maria maroka tondu ithue ni tuonangite thi tukameikana tukone gicenjia aciari marakira mabe merorere aciari maracoka maratuika ona ore ni maraingira giterengeini oro kiu kia material daisi Jeff muturire ni bia daisi muturire ni bia ati mutumia mugima nginya wa kanitha ni arakena muno mwari agiukana muthuri mukuru kumukira gukira nyina muthuri mukuru pio gukira nyina no tondu nio kana keri muthuri uyu ri oka na ngari iria ndungu iria cingira gwa andu barugamite ri oka igira nayo oguo ri basi riu mutumia ucio onda ndangiuria mwari uyu ni muthuri wao ndangiuria mwari niki ureka na muthuri wene muiretu ucio na moka na muthuri ona ringi mukuru ginya kwi nyina ti gukihikio arahikio to no ni gukiri mai koragwo mubango-ini wa kuhikania or something ringi ni arakuireirwo kana ni arenda kuhikia mutumia ungi kana ni atigirwo or something ni ikeno mararia muthuri we na family ena ciana ginya nini ngoro gukira muiretu uyu waku amwona ni arika ria mutumia uyu nyina wa muiretu no ukona mutumia ucio ni eguka na arugera muthuri ucio na muragie kwanyu ni kwega no ndaroria mwari atiriri muthuri ucio ni wao muthuri ucio akurehagire ginya shopping agoka kaiga hau na we mutumia wa kanitha by the way no kamera atireke itucokie ngatho mathani arogocwo riu ni togu akirwo ni nie nyina wa Jerry na ni nyenda Jesu ni twacemani nake mwaka 70 kwari thaa 3 na ndagika 70 na ni hondo neire wega wa Jesu ni ngituraga hau to ni menyaga wega oka ni anjirire muoyo na niguo akahe mathani Jesu arogocwo ndio wenda kurega wega tondu ni saini gake areke itucokie ngatho ni twagutia mwathani ni twagucokeria ngatho ona ndi wega muno ni undu wa ndwamenya nginya ukumwita u twacokia ngatho ni undu wa ona mugeni mwathani mugeni uyu tureheire mugeni wa Jerry mwathani twakuhoya murathime no muturie ona makirio tugiura tutuga naguo munene Jesu witu muririkane na ni urarora biu korwo ni muthuri wene orite gwake no tondu
uramurora ginya nda uria gwite ciero ini ukamenya ria rihingura igoti kiria kiriuma we mathina ni wagwira uhoro ona ni wona cia gutwara kanitha riu ukarokora atiriri we are just a rotten society utie mundu urera uri ungi atiriri this is wrong tondire mwiritu waku agukira na muthuri ucio mukuru ri nduyona muthuri ucio ni wagirwo ni kumuria na riu weri tondu nguonete we na family ri uyu ni kimurerana kautaro no ni muiritu no riu handu enda guthukia gitama tondu mbeca ni raitika gwa kiamba weka ithabu ria ngari ire wahingurira gate gwaku utakire kuingira ngari teyo jiro ire ingira gwa andu marungi thio muthe nayo aramenya athuri acio moka na ngari no nginya kihingo gituo kihingo nwe basi nikia kia mihirigo we turevanga tweherie gitoro muthe ni agutiga acio muthe ingira mukuru no egutigwo kuu akigoca na mecii ngi nginya ena muthuri ringi muthe ona ringi mukuru kana munini gukira muthuri uyu ndangiuria kiu ona keikarete o hau ndui ngari ona yahingurwo cukari ndurauma ati kilo iria igire ciukaga na mwariguo urarutura waga kunia ga kilo 50 kau mukamenya ko turige gutua nginya December mukamenya uyu niwe ngai uria turenda riu gutie muciari urenda kwira mwana ni ureka uru kuguo muiritu uyu uri tigari ikaraga hau akaruta buracie akeyongerera rangi mani uru agethirimi ndothio akoya rangi akongerera kanua nigetha muthe aikare akionaga akiantaicekaga agacoka ningi akauma muthe akarugirwo nginya nguku na mbia no aratumite muthuri uyu macoka magathi makaumania haria nja mukuru agakirugama hau akauga mutwarwo ni Jesu tondu ni weihiga rora nginya Jesu ria akirwo giko atwarane na muthuri upio ni ona ni muthuri wene na muiritu uyu waku ri ni muiritu wa gukorwo kihariria kuhika ringera miaka 24 25 muiritu ndari nginya mwana aikarite harahuthirwo ni muthuri mukuru no ti ati niki tondu muthuri wa hatigire undu atienda guo munene no ruta ona rira gukuhoyagwo ndu ni akomire kaloko na guthuka ngari-ini akehura pressure mukoro akoria mwari atiriri athie nako ni ariga thina kamwe mundu agacuga riu arokoria atiriri na muthuri we mwana nginya ni matoro kanitha-ini na ndetagwo ritwa ina tuma na mugeni na mugeni haria reke arugame rugama etagwo ithe na ndamenya ni ithe wa mburu akarugama kanitha ni murata witu ni murata family itu ndakarehe mbeca icio cia kanitha cia giko ni ekurehe na no wega tondu haria cia githerio kigongona-ini ndui ni theru no riu icio ni atiriri maundu maya marabangwo nginya ni aciari ukona muciari ni akondonire waganu ucio muritu ucio ndai na matuko na iritu ana ndiramera atiriri inokia pio twarira mamu anyu twarira brothers makire nyumba thukia pio muturire waku wait until tugoro turegia mwatuka na gacuire kage mundu gukurugamia ni wairitu awona matinda magitwandikira haha ngikara gwitu mamenete othe na niguo manyendete na ndari mbia ni ria warehaga sponsor niguo wari bata riu matuko mathira cucu uyu mami wanyu no ugakorwo wa mbere gukuruma agakuria atiriri uiritu waku othe ri ithe ndwaitirira thi na arume nie ndurora mbica ciakwa kuria njuritie nie ndahikire ndi muiritu tari mwana ku nie ndurangocaga Jesu heru bohurire ha rucini riu ri kimugwe kaburi kahiu kohega muno kahiu kohega muno gatemaga mwene tiga kurira riria kurehagira nginesi na nyama ya gucindana nguo biocaine ndwamuragia cio imaku kimugwe kabu riu mwiritu uyu haha ithe ni murwaru ithe na thina no riu thaici kwasa mekira mubuto uguo athia kienyuraga uguo iritu na Nairobi hiki kwenyura bakuri ri ni enyure tu bakuri no menye mwenyurithia wa bakuri aracokire arauga wendo wa thiko ici ndende angure gutiga ndakunuha kiuria ni atiriri wa muratha we ni uramenya ni uhikanitie ni uri family wacoka wauma gwaku woya ngari watangatanga wathie kwa muiritu ungi onawe kotai na rukobe
Ndeu thina ni atiriri. Ndronire mundu mwakiuga atiriri. Ati si hata baba anajua hizi maneno. Baba yangu anajua hizi maneno, amekuja hapa, amechinjiwa, amekunywa pombe na mzae. No nioi ni ari mutumia. Ona ithuĩ turathie ndio ni turathie. Ona ithuĩ turathie we ukimenyaga ni uri mutumia kana ni uri family ri. Ukuya ngari utangatangite uthie gwika atia. Gwithima hinya. Uriko. Na gwitua uri okuo. Tondu kire na mbia. Arumeri by nature na ndirewite uguo TV ni muthenya ngiri. By nature mena polygamous. Kiria gituragia mundu gwake ri ni discipline. Discipline yaku gatiriri ona magira muno ri othe ti aku. Matingiagira okimahiki othe. No rero watiriri even the beautiful ones are not yet born. Kuoguo ona ariaga makiria ni maroka thutha uyu. Icio ni atiriri how much discipline do you give yourself? Ni discipline ire kuwehete weta mundu. Nigetha hote kuona atiriri muturire-ini waku ri wituite we wihete gitio nginya ha ni dignitary ko wihete ni kuri andu meciragia atiriri ati tondu ni wakiama riu ni ehe gitio no riu ndungitura waganaga kuma Jumatatu kiumia ke juma coke kinye ati riu juma ningi ni watuika muthuri athuri thai ni nyumba thai ikiroro manyambo na ndio rera athuri uguo ri murari nyama na athuri na murarira nyama haha na hikire ara mokite nao ri mari okuria nao metereire haria murikie kuria nyama mucoke kigongona-ini kiria ni ona njirega guthie ndingi ngurario iri athuri maratwira atiriri it's a pure Kikuyu marriage wedding pure Kikuyu wedding igongona riu ni igongona hori matrimony ni uhiki kurengithia kiande ni uhiki koguo muthuri wothe guthia igongona riu ri agirwo guthi na mutumia wake wa mburi nigetha igongona riri rikirwo weight ya kuonania atiriri it is holy no koro ndiwe kinu waganaga na ni uthia na hiki angikoro thia nao but this one ni igongona holy ria mugikuyu ukwagirwo gukana mutumia waku wa mburi ni uraigwa atiriri muthuri okire ngurario no kire na muiki ikara metheria na ikara methe eno tondu no oreka introduction athuri thai nyumba thai otana thie muno ri Kenya mbenda arataririe uria mugikuyu ekaga tubaru tutu ri mona muiki we haria mweru ando naratacia kadi wiga hau ando ka na polisi akigongona riu ukara andu ayo karigwa atiriri na kigoci onyihanyihia matusi tondu njwe yaku ikuingira riu kigoci tugakuria atiriri we na group yo yaku tukoria atiriri ni mane turakiona unduire ni murangeria guturerera but we are also questioning maundu mamwe mara mureka tukeyuria atiriri riu tondu nyama ni ciatwarwo haria hiki ugacoka ukane oguoko kwa polisi cia kigongona tinie kiande uinokie mucii ndugutwara kwa mutumia waku giguthikurirwo kwa muiki niki kikugiria magongona ma mari andu ni kaya andu niki thakame no itirwo tondu yuma covenant ri na yuma covenant yake iko githeru ri na nyama ici watwara umaraya-ini ri niki gikugiria thakame wega gucokerera matwire haha irongo makungu tondu ndio matareka gutwarie ni athuri thai irongo makungu twire niki gikagiria thakame yo eititwo hau iri andu acio mathina maria twinamo niki kigutuma ona Ngai iguru age kuigua thithi iguru akiona muthuri wa matathi wa miaka 80 eigirire mwana wa miaka 20 gutawo gwithima rimwe kairetu ati kamuthathayage kihara uguo nikio rona ati riu muthoyo tonda na kahinya kaingi atigetie ri nikio raigua makihuruka mahurukio ni blue pill muthoyo tondu riu kairetu ni kamwira ati ni njukite ndi harui muthoyo agatuma mbia agakoria we akwe gukinya keharia kiandaga kamwira no njukite ndatige ta ndagika 10 muthoyo akauga ngereke ndikamerie akameria ka blue pill kairetu ri hau geguka agegithurai ndatika rumba githurai kana ge kasarani gora kahora ta safari nari muthe gora kahora ndu ndira gia kuhura to thakame yothe ni thire harukire kuria gutwara muthe akahuruka ugakigwa hatiyo ndonge muthe agatuika ngahurukiire kuru susu ekuruta wira boru muno wa kuhenania tondu susu ari ukakorio ni andu maitu kariki muthe kana ni turagicemania nake ira ati ni ngoro no ni ngoro
ni hatataki araguthirwo ugo no hatataki ginya eulogy ugatuma family yaku yandike ndeto cia maheni ti muthe has enjoyed a good health all his life until last week when he got a heart attack ni andikagwo hau muthe araugire rire rahera muria iramuinukia nigetha andu mera ni uhoro wa ma na mundu akeraga na kiaki atiriri riu akoni mutumia tocio gaikaria na kiaki ugakemera atiriri riu kionei thoguo akua mwago riu na inyere tuwa imatua mundu akinderia gwake kana othie mwago ukiona we nguthike but you see nobody wants to talk the truth uhoro wa ma niguo riu rehete thina meci ndirario ma ndiretikira kwario ma na iguru ria mothe ri andu othe mathire kanitha riu ri gutie mundu renda kuga uhoro wa ma riu Jeff ndenda gukwira atiriri airetu aitu kiria maracaria muiretu na muthuri mwanake tawe umuhikitie wewe wa kumiragia mbere tondu we ni uraithiria kumiria mbere no kuraithiria no muko nduri kanyamu no sasa tunajua ukiwa una kitu kwa mfuko pande nyingine ni kuko kama paroti riu mbere ni uraumeria no kanyamu nduri riu kanyamu gwi kuria karathi kugirwo nigetha muiritu uyu aikare kirathi kiria kiraikaro ni ahiki arika riake ahiki arika riake athie ri aramakora na fridge ingi ira to noko igwe ngi ira wapi gutha guthe ira tangatho wa TV ni waki gutha guthe gakana ni wetago ria noko riu magi ukachama gwaku makore jeri aragurire noko tatarana kiacio mahikieti ahikia matikuona toro tagiona toro imagine Jeff tatara Jeff na Jerry mahikanirie ri it's only about 3 years ago daisi uroigira kwao wone gitikira giku wone fridge ira iku wone rikore ria aruga nyumba yo then you would know ni kuri arumena na kanadu by the way wari tare itherũ oi he andu ndaikaraga ai ni ndamakire muno muthe ucio wokaga hau ri ngwiciae na kindu 85 kaire tukau kari na 20 nayo itano ngari ria ari nayo ni ndamugaruragira ari akanjira angeno nere hire githina munene tondu ni ndaihu muno na ndakinyuire kuria ndakitwikire intoxicated ndahota kumigarura na nyumba yo hau no amenya ni 100 iyo itano hau ndari ndaga guka Monday Wednesday Friday no amucuthirio gukona ti mundu ti uraria ngima na ime ucio ni mundu wina mbeca no kiuria ni atirire wa muratha ona andu acio tene ithi gutiri ona totene nginya tha iciri ngithi atiri mundu ngirora wone ena iteo ciake hari maundu utangika mbere yake hari maundu utangiuga mbere yake no kuri angi ne uguo he can do anything he can say anything he can go anywhere riu ri wira witu munene ri ni uriku tandu ethi na tandu mehiko-ini maraigire hiko-ini tha ici 28 wewe thini wake iko 25 years renda uria muiritu atiriri no wikare anjire ona 5 ni meingi ndirakora tigo ucio ithini iria akora ndaikare jikarite miaka 24 kihiko-ini 24 muthenya uria turaragia uhoro wa nitwani na miaka 24 my own son who is 23 now olirie ithe atiriri miaka 24 dad unakaa tu na mtu mmoja ujachoka bas ndura noga yes mundu umwe miaka 24 mundu ndanogaga na ti mundu wanyu yes miaka 24 riu niho ndenda gukwira atiriri andu ni manoganirie na maigua ni manogete no ndagikwira atiriri tene andu meragwa atiriri thio tonye nyumba ya Ngai uthomithio horo mwega kou umenyane na Ngai wega muturire ugaruruke no urathi ukaigua kanitha yo wathi ukerwa atiriri mutumia ucio ti ari ndiri aigetwo ni ng'ania niramona na sad na dakiumia gia tumia ri no gatongoria no gaujia na uniform ya Mother Council ya Mothers Union ya Women's Guild no gatongoria ikeno cia thino ni getiga ndeohania na mwathani ndathimwo ende mugendi na muthami gukone jetereire Jesu acoke na githuri kira kimuigite gi congregation-ini kanitha-ini iyo hau thutha mutheni aramurora ona ne kwandika tu message mario kou kanitha umuthi ukiuma sawa wonderful presentation yes that was the best presentation ever na andu acio me kanitha-ini riu Jeff ndikio ndirakwira atiriri unless ithuothe twite kamucemani uturania atiriri ni ona Ngai uyu turathaka nake
ati mundu haria kigongona-ini no ndari undu atangika atakirira murania mundu uyu haria arathie kanitha akarugama kigongona-ini akorio atiriri ni ukurumirira watho wa kanitha uria ugite kihiko gikirwo hinya na kihiko gitio na kihiko kirorwo na kimenyagererwo nigwika uguo Jehova atwika mundeithia na hindi yo arauga uguo arairie gwake muthuri wene na acoke athie kigongona-ini akamurwo kana athie akaere mutungatiri kana bishofu ni ndikaga uguo na riu waria to ndaria ungitia waria ndiraria ukerwa atiriri ati ni watwikire jaji when wajajagia andu riu kiu nikio kiraninira andu you should not judge God is there to judge no kainirwo okereria era gite kia murungu okereria gite kia murungu kia watura wikarire tondu wa wari ni ku judge no amenyo no ke judge ti ura judge andu othe makiui uguo mareka ni uru no uguo mareka no tondu niguo routine ri na niguo mundu wothe areka ri airetu itumaga kofia so airetu matire na guoya tondu na ndu ngimoria na nie ndi wa muratha manjuria mekunjira atiriri ona we yaku karugano tugikoi ona ni makiwe kuri athiaga na ni ndikanithana ni senior mother majuria ri godamoria ri bekunjira atiriri ndutwire tukwire ona ekuri tukuonaga koguo gwika atia mutingo echua mutingo enda agithoma haria mbere kauga last Sunday ni tuhotire kuhotha shiringi 1,000 githomo gia githungu shiringi 300 githomo gia gikuyu na ngai atiteithĩtie muno nitũhotire kuona shiringi 500 mũthĩ ũrĩa agatũmaga message hi love kona akarorogu agasmile agathina mbere na SMS na guthoma matanga ni kamwe psych ukona kinya ni asejia that is where we are not unless it was to take responsibility na ndeke na kuga ati to tutigocokera ndeto eno ringi muthuri wene hindi yo yothe we nake ku uria kire uraria tha ici urerero ni ndi angurie tondu muthi wake wa gucoka gwake tiga gucoka ukagutwira ati ni aragutigire ona we ni uroe ni wene bas tha ithato tigetie ndagika kenda rimwe ni twaragia icio itaragio muno tukanurwo kuria na ithu tukauga tuguciaria pio na ti ati uria turiega no ni uria kuri ni tha ithatũ tigetie ndagika kenda ririkana M-Pesa paybill number 5668989 account name na inoro amount ni ciringi 100 ngirigana akiri hindi ndirenda kuneana aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Jumaine tariki 18 wa gatano niguo Juja gatua itua ria utongoria mweru uyu ni Zulu Thiongo nigoretwo ndi principal wa colleges cietagwo TVET colleges ni gacirutanaga mawira ma gukindana thondekana ndwara na fashion design koguo he undu umwe twanyitania na andu metagwo Synix Empowerment and Masterclass Training Institute undu ucio mutumia ucio witagwo Susan ekaga oyaga andu aria metagwo vulnerable okorwo ni muiritu hihi wageire nda akiura kwao na ni arenda gucoka cukuru ni oyaga muiritu ucio akamusponsor thiini wa cukuru fulani okorwo ekwenda kothi yake ya kuhaka ndwara kana kothi yake ya njuiri akarihirwo ni NGO cigana ona tunyitanire nao na agathi na mbere na kothi iyo andu aria magikorwo mena mawathe ringi mundu ehulchaini abataraga wira wa kuruta aikarite hau thi mundu ucio angiheo kothi iyo ya guthondeka makeup kana nail technology kana ona gukindana kana kwenjana kana ona kothi ingi hihi ya kuruga kindu ta keki andu acio ni mateithikaga na njira nene muno no twende gukua andu othe ajuja tutwarane nao kana wewe na ulemavu wa muthemba uriku kana wewe mundu aria metagwo vulnerable kana iritu acio magikorwo mehatika-ini cia muthemba ucio cia kura hihi mucii kwao ukaheo kothi ingikuhota guteithia muturire-ini uhote kwirugamirira we mwene no nyende anake itu na iritu metikire kuingira thiini wa college icio cia TVET tondu maundu mega muno ni marekeka kuu ni ukeyumiria uthure Zulu Thiongo atuke mubunge waku Juja Rugare withambe moko na mai maratherera na thabuni kana uhuthire sanitizer wakinya gwaku mucii mbere ya uhutanitie na andu a mucii waku amba withambe moko ni uigiririki wakwa na waku kugiria COVID-19 gutherema
magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Inoro musie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiũ igambo mĩnyoro kuwega ta ya tunyoni Inoro Inoro musie wothe uri Inoro ndutuagia tuhiũ. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi milioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Mũndũ witũ wa mbere haha wa ciringi 100 Dennis Munene Njoka. Na thimũ ciaku tũhũrĩte tukahũra oya thimũ yaku ndũgagĩcire nĩ mũndũ wahĩtithania ngana anga mũndũ ona mbeca agatuĩka wa mũndũ wa kũgarũrũka na agakĩhoria gathimũ. Dennis Munene Njoka no ũtuere thimũ nĩgetha tũgĩkũnengerere ciringi ici 100. Hello. Yes. Dennis Munene Njoka. Kuhana atia? Tena. Tutiai kuhorera muno. We mwena ũrĩkũ brother? We mwena ũrĩkũ? Ande mwena wa Mutondole Embu. We Embu. Namba yaku nĩ 072433 ekaria na 74. Bas, ndagũtũmĩra ciringi 100. Thank you sana. Thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku. Wĩkaga atĩa Mũtondore kana nĩkuo mũciĩ? Gwitũ nĩ Chuka. No Mũtondore kawĩkaga atĩa rĩu? Nĩ ngandamia ngũlaga. We mũgũri wa ngandamia? Cibana atĩa rĩu? Gũtirĩ na ũru. Ciĩna thoko? Itirĩ na thoko no tũrendio ũguo tu twanyita kanyamũ kanini mũndũ akauga nĩ sawa. Kilo ĩmwe rakinyia ndũĩ? Kilo ĩmwe ĩragũrwo na tũragũra na 50 tũkendia na 60. Ũkona gakũmi hau. Ũmũthĩ tũuga tũgũthondekere mũthenya Dennis Munene wa Njoka na gũkũnengerera ciringi 100 thĩinĩ wa Pigwa Jeki. Congratulations my brother. Thank you sana. Kethani ya Embu sana. Muno. Thank you. Congratulations, thank you Dennis Munene Njoka, ciringi 100. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989. Ndĩramenya wĩna thoma SMS 2 ndĩramenya nĩ wenda gũthoma 2 tucokererie tuthomerwo mohoro 2 3 actually. Ũmũthĩ wa Edu nĩ araria ũmũthĩ thĩ ndĩ wa Edu Waters. Waedu nĩ ũrĩkũ? Waters ũrĩa wĩraga macuĩrĩ mũthuri wa Waedu arauga ũmũthĩ tũheo presidential award. We are blessed with wisdom. Thank you. Nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ta macio. Wapa oiga nĩ mũkũnjũraga ũmũthĩ nĩ maũndũ maya mũraria. Wandaro aroiga atĩrĩrĩ
Maleria isiana ikahingura cukuru Jumatatu. Wandaro ciana ici urauga twaririe urenda tumaririe good morning children. Ciana ici nicio iraga na waganu utwiga. Icio cia cukuru. Tari waire tu hau metereire muno muciari arute kiria araruta. Acoke agire icio ingi gwiki mundu na tumwe tugire na hau ari andu anduthi. Riu no mwaka tumero gwatu wa maundu ma maikarite. Tondu uguo niguo kurathi bururi-ini uyu. Athai mutino aganyama ngai mainukagia nyama kwa hiki waria makabisa iyo ne mbuthi wa muratha ihoro wa muthuri guthi gongona-ini ria thuri akainukia nyama kwa muiki ku ni kwa gandafu ira hau twiririkania kigoci aririkania thuri uguo na ndigwitwo muratha ne guthinjwo mburi riu garo ya junior mitambo-ini gacare mitambo-ini wa Nyambura Vision 2030 Simon Peter Jenga Joseph gethu wateto na andu acio angi othe me mitambo-ini tutamugwetete ni turamuona inyuothe ikarai hau tugicokereria tuguka twariririe uhoro wa incest ndio kana ni muwe ciana cia nyina umwe ni irakomania na iguru ria mothe ma cousins ni marakomania makahikania na magaciara ciana. Is it right? Ni kwagiriire aciari ni maramenya uguo magakira tugucokereria tukiaria ndeto yo Wandara kuguo ikare hau rutorie no ni jo ni rathio hiki na ni gucoka ndiuke asante uguo tumenye ni atia harathi hau angi nä thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a arä thaa ithatu rucini. Karibu sana. Ririkana mbeca no ndiheana ciringi 300 nicio itigarite meri no nginya ngikorwo ngineana muthenya wa muthi. Inoro mogene mundare Andu mugwanja marathie na mbere gutangikirwo kurumirira mutino uria uroragire andu ana hwai mwena wa Girigiri. Arutani aingi kuga matire maramukira njanjo ya COVID-19 mathukuru makihingura Jumatatu na KNUT gitaro gia gatagati kuga ikanyita mbaru mung'etheri wa Sosion. Ni rucini rwa Jumamothi ino ya tariki 8 uyu wa 5 ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro. Jitekeria ngomenyithia maria tukuhaririirie riu hari thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Andu ana ni marakuire hwai kurumirira mutino muru wa farafara uria urahanikire itura-ini ria Soisambu farafara-ini ya kuma na Ikuru guthie Nairobi. OCPD wa Girigiri John Onditi augete andu mugwanja ni maratigirwo na nguraro riu magithie na mbere guthaitirwo thibitari umwe ari hatikaini. Ni mutino urakuruhanirie turera iria iraumite Nairobi na iria iraguthire ngari nini kiongo gwa kiongo. Mwandiki witu Naikuru Robert Wamaina agitwambiriria na ici cia kieha. Ana acio makuire utuku wa gukia umuthi thutha wa ngari nini ya gukua andu mugwanja kuguthana kiongo gwa kiongo na ngari ya andu 5. Undu umwe na rori ya turera igukuite maguta ma petro yerekeire tauni-ini ya Kambara bururi-ini wa Uganda. Kuria kuringana na OCPD wa gicigo kia Gilgil niwe John Onditi augite andu mugwanja nio maramukira urigitani umwe wao ari hatikaini. We have lost 4 people. We have lost 2 on the spot and 2 at St. Mary's Hospital, father and child. We have 7 injured people at St. Mary's, 1 in serious condition. We cannot authoritatively say that they were fare-paying passengers or they were family from a function. A total of 11 people, 4 dead and 7 are in hospital, 1 in critical condition. Kuringana na ndereba wa turere eno no ri urahonokire atari na nguraro augite marari jamu-ini kuria ngari cigire iracemanirie kiongo gwa kiongo na agicieherera niguo rori yake iri aratwarithagia rathire mukira-ini wa barabara akigeria kumahe bathi ya kuhitukana indi thibidi iria marathiete iracungiriria mutino na ikuo. Nimepakia kutoka Konza, nilikuwa natoka pande hii, kuna gari ndogo inaovertake na gari za kuelekea pande ya Naivasha. So tulikutana, nikashika break, nikasimama, nikaona mwingine anani overtake mimi na mwingine na overtake kutoka pande ya Nakuru. Sasa mimi nikashuka, ndio chiko wamepatana wenyewe, wamegongana, gari kachapa chini huko chini, ndio ikaharibu
vijiji. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte ciumia nini thutha wa mũtino ũngĩ kũhanĩkĩra o itũũra-inĩ rĩrĩa Soisambu na kũũraga andũ 9 hau. Rĩu OCPD John Onditi akĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũmenyerera mĩoyo yao kĩũmbe ũndũ ũmwe na mĩoyo ya arĩa angĩ marahũthĩra barabara. Automatically it is careless driving of us Kenyans, whereby when we find vehicles in a queue, you overlap, and especially overlapping the trailers on the wrong side, on the left side. Then when you try to get back, find yourself in a fix, and that is what has caused this accident. Because one of the vehicles was overlapping from the other side of the road, and he was trying now to get back when the others was also coming, and the tanker was also going towards Nakuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Soisambu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kiama gĩa gũtetera arutani gĩa KNUT gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kiugĩte gĩkanyita mbaru mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Nati bũrũri-inĩ Collins Oyu kũhũranĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ, gĩturwa kĩrĩa mahinda-inĩ maya gĩikarĩirwo nĩ Wilson Sossion. Amemba a kĩama gĩkĩ maracemanĩtie mwena wa Sagana Kĩrĩnyaga, kũrĩa ningĩ marahĩtũkirie Patrick Karinga Mũnuhe kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ bũrũri-inĩ. Nĩ gĩikaro kĩrekinyĩtio nĩ Oyu na ona Sossion nĩ aracokire gwĩkinyia mwena ũcio wa Sagana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kĩama gĩkĩ gĩa Nati gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ njatũkano rĩrĩ kĩrorete gũthagania ithurano cia arũgamĩrĩri akĩo bũrũri-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kĩama gĩa gũtetera arimũ KNUT gĩtarũ gĩa gatagatĩ mũthenya wa ira nĩ kĩracemanirie mwena wa Sagana na ũndũ wa mĩbarĩria mbere ya gĩthurano mweri-inĩ wa gatandatũ, na kũrĩa kĩravĩtũkirie Patrick Karenga Mũnuhe gũkahuranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ bũrũri-inĩ. Tuma na mũthenya mũnene ma ithuĩ andũ a gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa tũrĩ gũkũ tũrĩ kaunti 5 na nĩ tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gwetha ũrĩa ithuĩ tũrĩikaranagia twathurana nĩrĩo tũgĩire na mũthuri ũgwĩtwo Charles Kũnjiri wa kuma kũrĩa Nyandarua nĩwe tũheire gĩtĩ gĩa chairman na akĩgĩa na timu yake yothe ya kũruta wĩra. Patrick Karenga akoragwo arĩ mũikarĩri gĩturwa wa kĩama gĩa KNUT kaunti ya Nyeri, gũkũ akiuga kwĩna bata arimũ gũkorwo makĩrutithania wĩra na thirikari nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩtungatĩra arimũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa tũrenda gwetha atongoria arĩa marĩtongoragia kwaranĩria na thirikari nĩguo mwarimũ wa Kenya aikare arĩ na thayũ na akorwo ona mũhuko wake ũikarĩte wega. Na mwatongorĩa marendi turwa cia kĩbũrũri magĩtongorio nĩ Collins Oyu nĩ marakorirwo magĩkinya mwena ũyũ wa Sagana na kũrĩa marakorirwo makĩaranĩria kĩama gĩa gũtetera arimũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ makĩmoria makorwo makĩmanyita mbaru, gũkũ Collins Oyu akĩenda gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gĩa KNUT bũrũri-inĩ, gĩturwa kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Wilson Sossion. It's not a secret. This union is dying, and what we said as like-minded members of the national steering, enough is enough, and we must actually stand tall to be counted and make changes in the leadership of this union. Tongoreni marakorwo magiukirira Wilson Sossion na njira nene ona thengi wa gukorwo ati ndenda gukorwo akiarĩrĩria twena thutha wa gukorwo ati ona Kenya arakorwo agikinyia mwena wa Sagana na raregire kwaria na andiki a mohoro. One Wilson Sossion, and I want to announce here, he is the outgoing Secretary General of the Kenya National Union of Teachers. Yeah. That is a position. Yeah. And as we are here, our team is complete. Munue Karinga, as I've mentioned, is a national chairman. Picking is the incoming Secretary General. My name is Colin Soyu, and I've been acting as a national chair. The National Treasurer is also here, incoming. Kenya National Union of Teachers from inception vowed to work with the government of the day. To my brother Wilson Sossion, because I'm told he's around here, and if he had coming over to address Central Region leadership, we are asking him to come over. We are here so that we share one platform. He tells us what he would wish to do that he was not able to do at that time. We are tired of this union being handled by one person as if this is a personal business. This is not one's personal kiosk. And we are saying no. Solidarity. Solidarity. Yes, solidarity. Ribota Inoro FM kuma mwena wa Sagana kaunti ya Kirinyaga, njetago Johnson Mũrĩithi. Aikari a matũra ma Juja Farm gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩkaya kwa ihinda iraya kumana na gũthũka gwa barabara cia gĩcigo kĩu. Nĩ thĩna matindĩkĩrĩirie gwĩthondekera imwe cia barabara ici
kumana na kiria marauga ni gutiganirio ni atongoria ao. Riu marenda mutongoria uria magacagura ta mubunge ithurano-ini nini iria ciukite akarumbuia thina uyu. Moses Gige ni aratariria. Tukoretwo na thina munene muno kuma nginya taoni kuria marigitire njuge kana Githurai kana Juja kuria tutwaraga irio citu ni handu hakuhi muno, no ru tondu wa barabara ukoraga tukoragwo tukigiika handu wagirwo ni kuriha transport imwe uriha nginya tractor yuke muguciria ngari ukariha cost ingi extra. Ni twatiganirio tondu ona ndarasha ino ni arimi aingi aitu manakwira ho magicari uria megwika mathambire irio mwathi kumiria ikaremera guku ingi ikora. Acio ni aikari a matura ma Juja House, Juja Farm gicigo-ini kia Juja aria maturaga makayaga mathondekero barabara na ndaraca cia guku iria maugaga ni cia gikuo. Kondo na ciana citu igiikaga muno makiumiria nyeni magithie Juja tukagiika tugacite nie wakwa mwaka ucio ngi athiereire ruwi ruru na ruwi ndokire kwirwa mwaci waku ruwi thiinie no korwo kwari bara mwana wakwa ndangiathi gutiona nginya barabara ya guthie ruwi ruru niguo ruthararirie andu. Aikari aya matongoretio ni Joseph Mururi makoretwo magithondekera barabara ici mahinda kwa mahinda. Tukua nginya mahiga tugaita haha tugatinda ho andu makongana tugaita mahiga kuringana na uria andu mathiereire ruwi ruru tugacaria anake ona ithu atumia na makunia tirithu turakua mahiga kurehe guku na nomnya Juja ni kundu kwega taru ha ungiona uria harimitwo no kurimwo harimu gutiri undu ngihekwo na hegukorwo hethondekete bara henye kuguo ithu turerutira wira uria turariha magoti. Ndagitari Joseph Gichui uria ni muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Juja na tigiti wa Independent ni anyitanire na aikari a guku na kumahe karagita karia gakoretwo gagithondeka barabara ici. Tukoretwo na thina muno wa ndaraca gekeha gatuikite ati arimi matingihota kureha kupitisha vitu ambavyo wanavyovilima thoko-ini na magioka makijuria atiriri no hote kumateithia na ngiuga ati tondu kiro kianyu no nginya ndirutanirie na ndoka twanyitanira na andu aya aitu a Juja Farm twathondeka bara ino na ndaraca ino turenda mubunge araria na ciiko. Githurano kia Juja kiraririirio tariki 18 mweri-ini uyu aikari makiuga marenda mutongoria uria ugucenjia gicigo giki. Gikeno kinene tungikena ni kuona mundu uria uroka gutuigua kiriro gitu atuthondekere barabara. Maya ni mohoro mainoro Juja njitagwo Moses Ngige. Mathukuru makiroka kuhingurwo muthi wa Jumatatu kiumia turaingira arutani ingi matire maramukira njanjo ya murimu wa COVID-19. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite gukinyeria riu arutani 93 nio mathecetwo njanjo ino. Na beno ni thegi ya thirikari kwa ndandura ithabu ria arutani aria mabatie kumiamukira. Na riu ngwataniro cia arutani iroria thirikari ihike kuhe mweke wa mbere kuri arutani ingi aria matari marathecwo niguo kumeherania no gwati makiroka gutungata ciana muthi wa Jumatatu. Zipora wa Kariuki ni aratamburukia ndeto ino. And I want you to remember that it's not just teachers, it is also people who work in schools because they stand the risk of being infected by the children. Children get it and they don't show too many symptoms, but the teachers do get symptomatic. Ni Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Mutahi Kagwe akianirira mubango wa thirikari wa kuongerera ithabu ria arutani aria mamukirite njanjo bururi-ini aria ni makiria ma 93 gukinyiria muthia wa mweri uyu wa gatano. Guku mwena wa Ndaguriti nakuo anyitite miruhonge-ini rwa githomo kuma muungano wa mathukuru ma gikiro gia thi UASA magitariria guoya wa kurekereria arutani ao gucokereria mathukuru matahetwo njanjo. Uyu haha ni Francis Wanjara muikariri wa muungano uyu. UASA is really concerned about the vaccination. We have taken a lot of note when we move around as an organization and noticed that most of the teachers are not vaccinated. Most of them, they went to Dagoretti where the vaccination was taking place at the sub-county office and they were told that the vaccine is over. We are really getting concerned that our teachers are going back to school without taking the vaccine. Thukuru wa Kabiru na ungi wa The Excellence mwena uyu ni amwe aria meyumiritie gutariria kiha gia kwaga njanjo ino. Tuko na walimu kama hapa Kabiru, niko na walimu karibu 30 sababu ni primary na secondary. Na walimu hawajapata vaccine. Vile tunafungua shule
tuko na wasiwasi kwa sababu sheria inasema ya kwamba walimu wao wamekuwa vaccinated and actually our teachers have not been vaccinated. Tuko na walimu 22 wa shule ya msingi, tuko na walimu 11 wa shule ya upili, na tuko na wafanyikazi wasaidizi 12 pia, na tulikuwa natarajia kwamba kutakuwa na chanjo hii ya COVID-19 ambayo ilikuwa imeanza kwa walimu na wafanyikazi wa shule, lakini tulipokuwa tunaendelea na mtihani wa kidato cha 4, walimu wachache sana walipata hiyo chanjo. Na riu ihoya leo ni uria thirikari ikuhe mweke wa mbere kuri arutani kuheo njanjo iria itigarite na gucoka kumekira mubango-ini wa mbere wa area itanyitwo guka bururi-ini. Tuko na changamoto na tunaomba kwamba pengine hii chanjo itasidishwa zaidi kwa walimu. Humble request to the government is kama wanaweza kufanya mpango tupate hiyo vaccine. Hadwini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, ritwa rĩakwa nĩ Zipora wa Kariuki. Tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na thengia ya thirikari ya kaunti yo gukorwo ikiranira guthingatithia watho wa guthima waru na makunia ma kilo 50. Watho uyu ukoretwo ukiunwo ni aguri, arimi nao magithie na mbere kuhinyiririka. Ona ngwataniro ya arimi ya waru iria yombirwo yugite ndikoretwo igikuruhanio hari kwarira mitaratara ya ukuria na wendia wa waru. Nayo thirikari ino irauga ruhonge rwa magoti niruo rukoretwo ruri muhinga munene gukinyaniria watho uyu. James Matheri ni araikia ndeto eno Kabiro. Waru iria ithuĩ turarima manake hotora niguo twirutanĩiri na manake hotongoni iria turekira ithuĩ ni tuhinyiririkite. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmi wa waru wa gwĩtwo kaunti ya Nyandarua kuonekaga kĩrĩro kĩa arĩmi matateithĩkaga kumana na waru ũyũ gũkorwo ũgĩtumwo makunia manene na gũcoka kũgũrwo na thogora wa thĩ. Ũrĩmi wa waru ya Nyandarua ahana rĩu mũndũ ũtaramenya agũthiĩ rũgoro kana gũthiĩ itherero. Minista wa ngirigaca thirikari-inĩ ya Nyandarua James Karitu akoretwo agiukirira ruhonge rwa magoti kumana na kuhura faini nini aria manyitwo makiuna mawatho ma gutuma waru na kilo 50 riri kaunti ya Nyandarua irerikana gukorwo irutaga makiria matani 300 cia waru o mwaka. Kwetu ringi tukanyita andu maigana ona mo makafaino 80,000 20,000 10,000 no turoria magoti metikire kuhaicia this penalty nigetha ituike andu ni magutiga kuruta wiro tondu unginyitwo ni ikonia rihano gwithoro penalty ya ciringi 500 kana kuohwo mwaka umwe kana cieri. No nie ni ngwenda kuria arimi aitu a Nyandarua ma make sure nio maratarabuja watho tondu watho wa wekirirwo ni undu wa mateithike. Thirikari cia kaunti itanombo arimi a waru Nyandarua ni manyitanire na kumba gikundi. Muikariri giti wakio John Maina akiuga miaka-ini 8 iria thirikari cia kaunti ikoretwo kuo mationete umithio. Ne mane twakirwo watho ni urathingatwo no urathingatithio no urathingatithio atia na tutirona tondu taru waru ira tha icirero ni kilo 50 ukarora waru ici ciguku waru no ngithimwo ni kilo 90 no kilo 50 ri ngeinde twanyititwo baru muno ni gavana mundu gwitwo Waithaka wa Mwangi tukiuma tugithi kundu gwitwo Naikuru tukibanga maundu macio mothe no thutha ucio tutiramenyire niki giathire na mbere. Ithuĩ ta Kirima Welfare Group turahoya thirikari ituhe certified seeds ne tucoke waru iria turahanda guku gwitu na tukagetha cigakorwo igikirwo ikonia ria 50 nigetha tukahota gwiteithia na urimi ria turaruta turanoga muno ni undu wa gutinda guku tukirima na tutirona umithio. Na niguo kugacirithia ruhonge rwa waru Nyandarua Karitu arauga thirikari ya kaunti ya Nyandarua iri mihang'o-ini ya gukuria mbegu njeru iria ikuheo arimi niguo kuoneke kana urimi uyu ni ukugacira. Twina program ya ku produce certified seeds aha agricultural training center or Jororok tuhote gukora tuguca arimi aitu certified seeds. Gutire county thini wa Kenya ina program iyo. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua njita James Matheri. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muingi wa gicigo kia Molo kaunti-ini ya Naikuru ni utanyitwo kuguneka na thibitari njeru iria irako ikirigirirwo kurika mweri-ini wa 3 mwaka ukite. Ni thibitari irako ni thirikari ya kaunti na muigana wa ciringi milioni 180 wakioria ukwambatiria thibitari iria ikoretwo ikihuthika na iria yakirwo miaka 60 mithiru.
Riboti ĩno ya Jathani Kamau niwe gũtũtirihĩra mohoro ma Inooro rũcinĩ thaa 3. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ heanĩte wĩra kwĩ mwene kandarathi ũrĩa wĩhokeirwo wĩra wa gwaka thibitarĩ. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ heanĩte wĩra kwĩ mwene kandarathi ũrĩa wĩhokeirwo wĩra wa gwaka thibitarĩ ya ciringi milioni 180 mwena wa Moro ĩrĩa ĩratanywo kũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 10. Thibitarĩ ĩno ya Moro nĩ yonaga arwaru kuma mwena wa Kirisho na kũrĩa Rodiani na mwena wa Nagũkũ Baringo, na nĩ yonaga arwaru arĩa me gũkũ sub county ya Moro kuma Elbagon na amwe nginya kuma Orenguruoni. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru Ndagĩtarĩ Kariuki Gĩchũki augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩra kwĩ mũingĩ wa matũũra maya. Nĩ tũkuona nĩ mũbango mwega tondũ nĩ ũgũteithia andũ aitũ maheo huduma njega na nginya ona aruti aitũ a wĩra nĩ mekũrutĩra wĩra handũ mekũigua hehega, modern buildings, spacious modern equipment na maũndũ marĩa mothe mega maria tũngĩendera arwaru aitũ. Nĩ kinya rĩgathĩrĩirio nĩ MC wa Moro Michael Njoroge Sonis o rĩrĩ nayo thibitarĩ ya Nyayo Elbagon ya makĩria ma milioni 100 ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka. Thibitarĩ ĩno nĩ tũrĩkĩtie kũhakikishĩrwo na waziri wetu Dr. Gĩchũki Kariuki atuone arĩkia gwakwo mwaka ũcio ũrakwo nĩ tũkũhota kũreherwo mandagĩtarĩ maingĩ, nurses aingĩ, aruti a wĩra aingĩ, mĩeri 10 ũguo ĩgũkorwo ĩgiũka na nĩ ĩgũkorwo ĩkinyĩte handũ atĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩrĩka. Na mũradi to gũkũ tũreka nĩ tũreka mĩradi ĩno sub county hakuhĩ ciothe kuma Mai Mahiũ, Njoro, Naikuru, Girigiri, Elbagon, Orenguruoni na nakũrĩa Nakuru North kũndũ gwĩtagwo Gĩthioro. Na nĩ mũgũkĩona atĩ nĩ tũrenda gũcenjia ũrĩa andũ moĩ ũrĩa magĩrĩire nĩ kũrorwo mwena wa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha makorwo na hinya wa kũhota kũruta mawĩra marĩa mangĩ ta kũrĩma na biacara na maũndũ ta macio gũthiĩ cukuru. Nao aikari a Moro makĩũria mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ aũrĩkie ihinda-inĩ rĩrĩa athĩtwo kuona waki wa thibitarĩ ĩno warĩ wambĩrĩrie mwaka mũhĩtũku no mwene kandarathi ũrĩa wahetwo agĩtunywo thutha wa gũikara atawambĩrĩirie. Hospitali ya Moro imekuwa ni ile hospitali ya siku ya mkoroni. Nasikia leo tumeona ya kwamba tunataka kujengewa hospitali ya kisasa. Ningependa kusema tuna support 100% huu mradi ili mradi uweze kutekelezwa, na ningeomba sana ule contractor ambaye atapewa hii kazi asiwe kama ule mwingine alikuja akafenza akaanza afu akasimama. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Moro kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Jathani Kamau. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Adona Ikuru Gwata idae Gwata irenge Ithondekeirwo Naikuru ni ũndũ wa Akenya nĩguo nĩ mwamenya. Naivas Supermarket nĩ marugũrĩtie rũhonge rwa 71 thĩinĩ wa Nakuru Town, Kenyatta Avenue. Rũhonge rũrũ rũretwo Naivas Midtown na nĩ rwakana thĩinĩ wa Nakuru Town. Honge icio ingĩ nĩ Naivas Nakuru Supercenter kũrigania na State House Nakuru, Naivas Nakuru Downtown, Oginga Odinga Avenue na Naivas Nakuru Westside. Area nĩ Food Market nĩ Westside Mall. Ciarĩra rũmwe rwa honge ici ũkenerere gwĩka shopping yaku. Naivas made in Nakuru for Kenya. Pigwa jeki na Inooro FM. Pigwa jeki. Nidona mewani. Niwashuhudia. Nidona message ya bere 150. Ngidona 120. 150 na 120 ciothe itiragio kangire magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja. Mwathani wa igũrũ Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacob, Mwathani arogocwo. Amina. Ucio akĩrĩ Ngai nĩ wega, Mwathani agocwo na Inooro rĩtũre mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ũrathimwo mũno. Pigwa jeki. Thiĩ na mbere kwĩgũrĩra vocha na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inooro wĩhotanĩra makĩria ma ciringi 100 tabarĩra-inĩ citũ mũthenya wothe na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ciringi milioni 1 o kiumia. Pigwa jeki.
ndakwĩra ũyũ mũtukanio wa biribiri na mbakĩ rĩu no kũwongerera ngũwongerera ngamu ya iratũ karĩa kaga gũkua gakanyitwo ngoka gakaringa na nyundo fue karwimbo kari kĩgũkũ gwaku kwanunga ũguo katari tũnyamũ tũcokete kũmbũka gũkũ nyũmba tũgĩtambaga ngeretie gũtũraga tũkarema kota iguĩte ciĩgiĩ bold nĩ ndũĩ ĩno nĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria tũtambi hamwe na tũnyamũ tũrĩa tũmbũkaga nyũmba ĩna ruo rwagĩ rũrũ rũtarareka ngome ona ruo ndũkae kũmaka nĩ tondũ wona wahuhĩrĩria bold ĩroraga rwagĩ nyenje na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ tuothe twĩ nyũmba rĩu ĩno nayo ngũmĩruta naku icio ndiĩ kũhinyĩria haha nĩ tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chanjo magana maingĩ ma Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Nĩ ũbataire mbeca cia naihenya. Platinum Credit tũheanaga loan kũrĩ arĩa mena logbook, ahũri biacara arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ta arutani, borithi, thigari cia njera ona arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia county. Twĩna wabici thĩinĩ wa county ciothe gũkũ Kenya na tũheanaga loan mbere ya mathaa 24 gũthira. No wamũkĩre loan ũrĩ o harĩa ũrĩ kũgerera thimũ yaku. Hihinya *619# wamũkĩre loan. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0709 900000. Platinum Credit, there when you need us. Ndĩna ũhoro mwega, rĩu no ũhote gũkomba mbeca thĩinĩ wa Zenka. No ciamũkĩre thimũ-inĩ yaku ndagĩka 5 itathirĩte. Ũgĩkomba mbeca rita rĩa mbere, Zenka marakũhe thikũ 61 cia kũrĩha, na ũngĩremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 61 no wongererwo thikũ ingĩ 30. Ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ ũngĩhe mũndũ ũhoro mwega wa Zenka neyandĩkithie kũgerera link ya mwanya, ũkwamũkĩra ciringi 10 hau no coke wĩhotanĩre ciringi 200 ta bonus arĩha thirĩ wake. Bonus ĩno no ũmĩtũme M-Pesa-inĩ yaku. Wetereire kĩ? Download app ya Zenka thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store. Wĩhatũre o rĩu. magana maingĩ ma Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria. Kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Ai, nyine wakũng'ũ nĩkĩ wenyita rũthĩa kĩroko gĩkĩ gĩothe? Niĩ ndĩ mũnogu rĩu. Ũyũ rĩu nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ? Mwaka mũthiru ndahandire na ndirĩ kĩndũ ndagethire. Mĩmera yakwa yothe yarĩirwo nĩ ngũnga. Niĩ ndirona bata wa gũthiĩ mũgũnda rĩngĩ. We nawe tiga. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo thutha ũguo? Ĩkaĩ ũtaiguĩte ũhoro wa escort? Ati escort? Ĩyo nayo nĩ ndũ? Kĩhonia kĩimana nĩ escort. Ta thikĩrĩria ngwĩre. Escort kuma Green Life nĩ ndawa ya mwanya ya kũhũrana na ngũnga gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na magetha maingĩ. Gũra Escort ũgacĩrithie ũrĩmi wa mbembe ciaku. Tukania mililita 20 cia ndawa ya Escort na mililita 3 cia Integra maĩ-inĩ ma lita 20 nĩguo ũgĩe na maumĩrĩra mega. Haya, na rĩu ingĩona kũ ndawa ĩyo? Nĩ ũhũthũ mũno kũmĩona. Hihinya *431# ũreherwo ndawa ĩyo haha mũciĩ. Gũra ndawa ya Escort
kuma kuri mwendia wa Agrovet uria wi hakuhi nawe. Kwa uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0800721495 na beno ndiri marihi o mothe. Green Life, your growth, our growth. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Kwa ate mwanane. Dereva. Niĩ na ũĩ no. No iguate cionka atĩa nyamũ. Nĩguo ndarigwo tondũ ndae korwo haha kũmenyanĩra mũthakari. No nĩ wona nyamũ. Ciĩho. Nyamũ nene. Na matatũ brother, macio rĩ. Nĩguo. Hena squad. Hena squad tiga maũndũ maingĩ brother wambe ũthiĩ ũkarĩa indo. Noguo. Mũtumia ekaga atĩa? Mũtumia na gataruni gake. No ndũkũhikia mũtumia ũngĩ? Ũhikia mũtumia ũngĩ. Hau ona ti rũcio. Ona Jeff wĩro mwe ĩbĩire akĩrĩrio wake. Ũthigĩthĩkĩra kuongerera ũngĩ. Ataongereire. Nĩguo James athu tigana nyoks nĩguo arenda gũcũngĩrĩra ngwe haha. Thiĩ na mbere kwĩgũrĩra vocha na ciringi igana rĩmwe tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro wĩhotanĩra makĩria ma ciringi ngiri igana rĩmwe tabarĩra-inĩ citũ mũthenya wothe na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ciringi mirioni ĩmwe o kiumia. Ugende motare Inoro FM. Inoro. Haya, riu hatiri undu ungi ndrenda kuneana mbeca ci haha ciringi ngiri igana rĩmwe nigetha tucokererie na wa muratha na tugicokereria ni kurikiriria topic ino ya incest na andu acio marathie makehiuhiria cousins. Benson Boro, congratulations, ciringi ngiri igana rĩmwe weri wina cio thiini wa thimu yaku ikara urio stand by igino ciuke. Benson Boro, congratulations. No jike draw riu datigia andu angi eri tugicokereria na Ann wa muratha guku ni kwa Inoro FM na hatiri undu ungi umuthe ni kwega gugikira muthenya wa ira. Karibu wa muratha back. Yes. He mundu haha uranjira atiriri andu acio marapigwo jekire ati niwe uramera moige kuria mari riu ndauga atiriri ningenda ku address wewe hau gwire atiriri mundu tu ni aragie uria oi aragie tu maundu maria oi ukacoka ukamenya atiriri menyithire andu ya maundu ni tofauti riu kaboni teno tutikikira turuta mawira tamacio maana na bururi uyu thiko ici this is a global village koro kwino ndu tocio na kou matura-ini andu ni mangirauga na ni mangiramenya kuguo please tondu riu ni ucio mucenene koraria no guo raheana hau gicagi kwanyu heanaga undu uria uwi na ko ni kwenda kumenya mari wirehe guku woni uria ihuragwo piga jeki na mathaa macio nimo matangioneka makwira andu ati utiuga wikuna wauga wikuna arafu it doesn't even take people 5 minutes matamenyete ni urahenania anyway we akondura hura jeki we tigana nayo tigara eka uri ureka tigana na ndeto cia kwaria ndeto cia maheni ukihenanagia ku gicagita riu uyu no ukiragia andu au kambi igwa mundu tocio arerwo ni Jeff umira wathikiririo kaigwa Jeff mundu cio ni moya ine pio wigwa mararia tandu moya riu andu tacio ni andu anyway kiadigane na tondu ndiraura jeki ngukite guthikiriria maundu maya no tondu ngiona uria arahurwo jeki no kaigwa andu uria marakiaria ri mundu ni mwe andu aria mendete kwaria ndeto cia icambanio ni andu aria muturire-ini uyu they do very little anyway ndia kijana mjanja muno stage yothe hamwe ya Groove Ninja wa Jamii Stores ndiraigwa nduthi ciothe no Inoro matambure please ni Alex wa Jamii Pishori right na mugie na thayo thank you tutanathi na mbere ri tugikwendere Mother's Day njega ni arucio niguo na sheritu othe tukimendere happy Mother's Day njega atumia na tukimere Ngai ni amwendete ni murutaga wira munene muno na muthenya wa rucio tukiri na inywe mratha kwa rajiriri afadhali kuambiaga wa mama Mother's Day watu ndiona wakidiscuss mtu akiambia baba yake Mother's Day baba wasemagi kitu wakisema wanatuma ka emoji kale ka thank you Reule nitwarekania na ndeto tukwaragia ndina thira yoneka tayokira raini ingi raini yo murenda tugereri nitukumigera na nitukuria no nitukwenda kwari uhoro wa kindu gitagwo incest incest ni kuga atiriri ni andu a nyumba emwe
kana family members makigĩa na ngwatanĩro ya kuonana kĩmwĩrĩ iyo nĩyo ĩtagwo incest nĩguo twacoka tukauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mũno maratuĩka ihinda rĩrĩ maronana mũno kĩmwĩrĩ live nĩ cousins watata nĩ ngũrĩtie andũ rũcinĩ thĩinĩ wa Facebook mureciria ũhoro ũyũ nĩ wama ciana rĩ nĩ irakomania wa tata na wa mama na magatua ti ũndũ na niũngĩ akiona mawoni marĩa mandĩkwo he mũndũ wandĩkire oiga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ very common kũrĩ arabu nĩ ũndũ wa kwenda kũgũrana gĩkwao na gũcokanĩria maũndũ mao rĩ aingĩ ao magũraga andũ ao acoka oiga atĩrĩrĩ ũcio kwandĩkĩte no wonder andũ acio me ũru mũingĩ mũno ũcio makoragwo naguo no niĩ ndĩrenda tũrania atĩrĩrĩ gĩ gũkũ gwitũ rĩ inyuĩ nĩ mũĩ andũ kana nĩ mũiguĩte kana nĩ mũmenyete ciana citũ ũmũthĩ nĩ irakomania cousins na cousins ciao ũndũ wa mbere wambe ũmenye wendo wao watua kũrika nĩ mũriku mũno tondũ ũmenye wĩna nginya connection ya thakame kugo manyitana na kwendana na hena kiundu kiu gĩa thakame ya gũkorwo maumĩte mũciĩ ũmwe wendo ũcio ũkaritũha mũno nĩ kũrĩ aciari magereti gũtigithania ciana ciao iciarĩte mwana iria ingĩ nginya hikanĩtie iria ingĩ igĩũka kũhikania ũmũthĩ o incest is on the rise tondũ nginya to cousins ciana nĩ irakomania nginya ciana cia nyina ũmwe brother na sister na makagĩa nginya ciana ũmũthĩ ũyũ harĩa tũkinyĩte then gũkorio atĩrĩrĩ nĩ ũru nĩ kũrĩ ũgwati wa gũcemania na maũndũ macio ũndũ ũcio rĩ wĩna repercussions mĩtũrĩre-inĩ ya andũ thutha-inĩ na njĩra nene ũndũ ũcio rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ũgaciara thutha-inĩ na nĩ kũrĩ ũndũ ũkondekana maũndũ-inĩ ma andũ rĩrĩa marakũra na ũndũ ũyũ rĩ ũrehagwo nĩkĩ ũndũ wa mbere rĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe wonaga me mawathe meka wathe nimona sorry tondũ tũkĩrĩ na andũ acio a mũthemba ũcio andũ magĩaga na kaũndũ getagwo nĩ mũndũ nĩ mũgima no size yake nĩ ya mwana andũ acio maregaga gũkũra onakorwo nĩ kũrĩ angĩ mokaga nĩ maumbire rĩ andũ acio amwe magaga gũkũra rĩ mĩkũrĩre ĩyo yao ĩhinyagĩrĩrio nĩ gũkorwo moimĩte thakame-inĩ ĩmwe gũciarania kũu gũciaranĩrĩra kũu kwa andũ a mbarĩ ĩmwe rĩ nĩ kũrĩ mogwati kũrehaga ũndũ ũrĩa ũngĩ kwaga ũguo mwaga kũgĩa mwana ũtakũraga mwana ũtaraihaga kamũndũ katakarakuũka biũ tũmaũndũ tũu tarĩu ũngĩthiĩ matũũra-inĩ gũkũ matũũra-inĩ kũrĩa andũ maikaranagia rĩ tarĩu mbarĩ ici ikoragwo mbarĩ nene rĩ nĩ mbarĩ nene andũ me families ici mbarĩ nene mako marĩ aingĩ nĩ ta kũrĩa hikĩte nĩ aingĩ mbarĩ icio irĩ andũ aingĩ rĩ rĩmwe nĩ maignoaga ũhoro wa family makanjia kũgũrana so with the time ũkoraga family icio rĩ ina twana tũingĩ mũno tũrimũ wana tũmũndũ tũu tũciaragwo tũrimũ tũtuĩkaga nĩ mũrimũ karĩ ũngĩtuĩria mũno backgrounds ciao na histories ciao nĩ family ici ikoragwo irĩ andũ aingĩ makanjia o rĩu kũgũrana na like ĩgakondonwo nĩ aciari ũkaigua angĩ moiga atĩrĩrĩ rĩu to nĩ magĩciarire rĩ matigĩciare tu na magĩikaranie andũ acio me possibility ona hihi no magĩe kana aya gakorwo ge sawa no kana kau rĩ gagaciara twana tũtarĩ nomo na gagaciara twana twĩna gathĩna maũndũ maya makoretwo kuo nginya tene na nĩkĩo wonaga rĩu nĩ kũrĩ andũ acio a mũthemba ũcio unfortunately andũ acio matitũraga mũno mĩaka mĩingĩ nĩ mathiaga matukũ mao nĩ manyihaga mũno ndũngĩona mũkũrũ wĩna ka deformity kau ka mũthemba ũcio wa gũciaranĩrwo koguo nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa nginya kũgĩa mũndũ ũtakagĩa na maica ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehagwo nĩ kaũndũ kau rĩ karehaga reduced fertility ugakorwo hena mwanake nĩ aciarirwo nĩ mũnomo ndarĩ thĩna ahana ciana iria ingĩ no ndahotaga kũgĩa ciana nathiĩ thibitarĩ rĩ eragwo nĩ mandagĩtarĩ anga sperm count anga andũ
aga hinya waku wa undurume anga ndukinyaga ngako anga ndwekaga ngatia ngano icio ciothe ingĩtuĩrio ground-inĩ ciacio nĩ irĩ kaũndũ kau ga gũtukana gwa thakame ya family ũkagĩa na reduced fertility ona mũirĩtu ukaremagwo nĩ gũconceive wathiĩ thibitarĩ mandagĩtarĩ makauga matirĩ gathĩna marona marora nginya mĩkiha ĩ sawa marora matumbĩ me sawa mũtũrĩre waku warorwo ũrĩa ũikarĩte wĩ sawa no gũkarigithia atĩrĩrĩ ũremagwo nĩ gũconceive nĩkĩ tondũ heka deformity kaingĩrĩte thĩinĩ gataradefinwo nĩ mũndũ kaũmbĩre ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ na ũrĩa Ngai endete mũndũ akorwo ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ũgwati mũno nĩ atĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩrehaga increased risks of cardiovascular diseases kĩũndũ kĩu gĩa kũgũrana andũ amwe nĩ kĩrĩ thĩna wa kũrehe thĩna wa ngoro mwĩna possibility no mũgĩe mwana ũcio no agĩe gathĩna ka ngoro koguo na njĩra nguhĩ-rĩ he mũndũ wandĩka haha oiga atĩrĩrĩ na ndũgatũkuĩtĩre Bible tondũ andũ aingĩ Bible-inĩ-rĩ magũrĩte andũ wao na andũ acio aingĩ-rĩ family ciao-rĩ nĩ cia mbarĩ ciao kĩrĩkanĩro-inĩ no nyende kwĩra andũ acio maraiga ũguo atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ Ngai kiugo-inĩ gĩake arĩ ehĩngĩca nĩguo ndarĩ handũ arĩ ehĩngĩca ũngĩcoka walk down history ya andũ acio ona kome Bible-inĩ ũthiĩ memories-inĩ ciao na ng'ano ciao na kũrĩa marĩkĩrĩirie na mbarĩ ciao ũrĩa ciathire na ũrĩa kwarĩkĩrĩirie there will still be a question koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgũrani ũciarani na ũgũrani wa andũ a thakame ĩmwe is wrong nĩ mahĩtia manene mũno no ũmũthĩ ũyũ twĩna ciana nyingĩ mũno cousins irakomania ciana citũ cousins irakomania nĩkĩ tondũ aciari nĩ maregire kũadmit atĩrĩrĩ mahinda nĩ macenjetie na mahinda macenjetie mone atĩrĩrĩ ti ũrĩa rĩu twaumaga ithuĩ tugatumwo gwa tata tugathiĩ tugaikara gwa tata na itĩo cia gwa tata na tugatĩana na andũ arĩa me gwa tata tugatĩana na andũ arĩa me kwa mama because we are relatives, we are cousins tugatũrania gĩtĩo na matukũ mathira wiki 2 wiki 3 iria ndĩraikarire kũu kwao ngainũka ndĩrĩo niĩ mahinda macio nĩ macenjetie mahinda maya nĩ macenjetie mama wathiaga ũgakora mama mwega mama ũkũmenyerera mwana wa mwarĩ wa nyina rĩu ũmũthĩ ũrainũkia ciana kwĩ mama mũnyui wa bangi ũroya kana ta kau karatiredi thaici ka mĩaka 10 karauga niko na mĩaka 10 athikĩrĩria mwana ũcio ũrĩa araiga niko na mĩaka 10 na mũthurĩre mena kĩorĩrĩrĩ niko 63 65 mũthĩ akorio na una mke keni naye watoto 9 nina watoto 9 kairĩtu gaka harĩ nĩwona gagĩkĩra nguo ũrĩa karaiga hata namuitisha pesa zangu anipati meaning it's a deal twarĩtie mũthuri wa mĩaka 65 na mwana wa mĩaka 10 nĩ deal twarĩtie nyina wa kairĩtu gaka harĩ tondũ kauga nĩ kararaga gũkũ maingĩ-rĩ irara rĩrĩ kararaga-rĩ akoragwo gũkũ tondũ na watumia angĩ maraikara mũtũrĩre very careless ũmũthĩ ũtihinda rĩa gũthondeka atĩ mwana handũ safe eko kũu arĩ nĩ kwao nĩ kĩareka tiga gwĩciria atĩ nĩguo ma-cousins make atĩ rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa waugaga atĩ cousins nĩ makome rũmba ĩno othe airĩtu na anake nĩ makome gũkũ na magaikara ũmũthĩ rũciũ oke matukũ 3 na marararania kũu na ũgakira ũkauga atĩrĩrĩ makĩrĩ amwe kwĩna itĩo makĩrĩ amwe andũ nĩ amwe na rĩu gũkũ gwakwa-rĩ ndĩrona nĩ kũrĩ Holy Spirit niĩ nĩ kwao ndĩ mbonoku rĩu wa Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra maũndũ mawaganu mekĩke gũkũ gwakwa and you forget ũyũ nĩ mũtũrĩre andũ matigage kũndragi Ngai kũrĩa atarĩ na maũndũ-inĩ marĩa atarĩ nĩkĩo atũheire hakiri Ngai twĩciragie common sense tũcihũthagĩre nĩgetha ũgeciria ũkarora atĩrĩrĩ ithuĩ Jeff tũgĩkũra-rĩ nĩ gũtiarĩ thitima kũndũ kũingĩ gũtiarĩ tũngĩanengerirwo ta rĩu airĩtu mũngĩathire mũtukĩrĩrwo kwa mũndũ-rĩ nĩ ũngĩanengerirwo mwanake tawe kĩmũndũ ta mũcapĩrĩ mũnengerwo anake mamũinũkie airĩtu ta 5 mwĩrwo atĩrĩrĩ inũkia airĩtu aya mũtige mahingũrĩrwo mama mwatwaragwo tondũ yarĩ responsibility yana kesho go protect airĩtu acio mũgakinyio kwanyu mũgatiga nĩ mwahingũrĩrwo na anake magacoka
umuthe ndiwe ni anake ariku magiro mainukia iretu mama kinyi I doubt ne igana magiro umagaria kairetu gaka utige ndigakinya kwao maumagarie mama kinyi ona cousins icio ndiwe ni igana magi interestirwo cousins ciaku ate muinokie utige ni akinya kwao amware agina ore cousins imwe andu marahikania na magaikarania na makagana to matiuyaine matiuyaine haria magacemaniria thakame ciao ni ikagucania tondu ni mwaregire mamenyane na mwaregire mamenyane niki to ni muri haro cianyu no mecie ni turariria ha horo wa siblings library twi haro citu na my brothers twi haro citu na my sisters twi haro citu na airu akwa kuria hikite ni turi haro tutigiragia tuiguithanie brothers athuri aitu ni mari thogothogo ciao na ciigiragia maiguithanie tugacoka ithue no rimu witu ri tugekira ciana ho riu nie njikaragie ciana ciakwa thi ngamahe oru wa brothers yaithe ngamahe oru wa matata we mara maciaranirwo na ithe ngamahe oru wa showe urio ciarite ithe ngamahe oru wa sisters ciakwa aria tuciaranirwo ngamahe oru wa brothers ciakwa aria tuciaranirwo cianare interpretation yao ya mutorere ri then andu acio they cease to belong hare interpretation ya mwanare andu acio nia ni tho citu koguo na tiaitu uguo niguo mwana ara interpret nikio ukuona mwana ucio ni egucemania na mundu ucio amuhituke no ukariganirwo atiriri wewe Jeffrey mwari wanyu kwari he hindi muri iguana to ni kuri undu uri murehe hamwe ni muritwo mami ni etana mucemanie ni muritwo anga mama uri kuni akuire ni muricemania na sister yaku ciana ciaku ri angikotha ici kamuri ci ndoi mwari wanyu kwa ni sister yake ri ura expect akamenyera ku ngimenya ura expect makaiguanira ku tondu ni woya kamuri ci wakonia mwari wanyu kwa ni thu no we ni we mumenanite na ciari aingi umuthi nio maratuma ciana ciao situme ndugu icio tondu number 1 ciana icio na itioyaine watigire matikumenyana tondu sister ciaku na brother ciaku ri mutiguanaga uthu ucio ri ugikira gwe ciana koguo haria macemania ri niki gikugiria mendane tondu ona gweta baritwa ri ni wa uri atarake igwa ri tondu kinyita handu mutiaine atakire igwo gitariria maundu ta macio ate andu acio ni ao koguo mwana ucio eventually uria kurithie ri ndukahota kumuiguithia umuthi uyu aciari ni magi gukoro kiafu riu tirere cukuru ya hingagwo ukera ciana ati ukirai kimoja inyuothe gicagi murathi gwa coguo ukona kana gaku kamwe ri kairetu ri ni kararega guthi gwa cucu no nawe tondu wina mihango mingi muno na mawira maingi uraruta ri ndoiga atiriri ngana ngihinguria rithoguo ri nyone andu othe moete bagi murathi gwa coguo makurite gukura gwa coguo guku kairetu gaku kararega guthie ri ni tondu gwi cousin kiarikirie form 4 gietagirira gagoka ri gigathumbure ungiarora Jeff ni tondu daisi ndiraigua ngitirwo mataizwo ni mbica iyo ya kana kau ungiarora kairetu kau na muthuri ucio ri we wambe wirorere mwiri wa muthuri ucio itondu akire nui wirorere mwiri wa muthuri ucio na mwana uyu wa miaka 10 kairetu kau gatirarira 10 years na gatiraigua ruo iure mwana wa miaka 10 angiuga ati aiguthirio ruo ni muthuri uyu ko karauga atiriri na hela zangu ajanipa nimekuwa nikimfuata siku zote nikija hapa alala na mimi ajanipa hela zangu unaona mwana ucio arakwira atiriri mitugwe no ri ni ruona ihe ora ciaga iembe ritari ikuru igakiruma mwena omwe ri agagata muno gagikora rigiteirwo bara tondu ritire rireruha rugo niguo ciana iraharakicwo inene heikomwo nacio nigetha andu aya mekenie mwana ucio agacoka akorwo ti cousins icio ciake kwina mabrother makuwe mutumia mabrother ona matura meciragia gukunuha ki brother kenyui ya vangi nikio kirahiukira mwana waku gikome nake na wende ciothe ri kimoja ndoigo wacoguo mwana atiga gukwira ndeguthi gwacoguo ciana ciaku na kaba wikare nacio gwaku matindage nyumba kafosira gacira wa YouTube na Netflix na TV na ndo na maundu maria mekuo gukira undirage na mwana waku urathire gicagi araciarithio ni kahi ka brother yaku
giconoko kiu ndungihota kudiri nakio Niguo. na mwana ucio rucio rwake ni rwathuka. Yes. Nyamwe no gucio ni arehe mathina ona SMS. Yes. Ni nyingi muno. Ira haruruka kuharuruka. Mothe ati ni nyingi pio. Tukwamba wikiria hanini no reke tugicokereria tuhe mundu ucio tuhe andu acio angi eri mbeca na tukiheanaga mbeca ni gukorwo we utumite thi kure kwa M-Pesa paybill number wandike kana wikire kindu gitagwo andika 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100 warikia gwika uguo muthikiriria we riu hari uri mbeca-ini ciringi 100 ndirahe andu eri riu nigetha cinge 400 muthi ngukwirire 400,000 thi kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100 ndagika ici igiri cia tigara ngetha muhotani ucio ngireke riu amuratha hihi ugitwire uria tugugithi na mbere tondu twatigaria ndagika oro igiri tu. Topic ino ndari ko introduce dona tari ko introduce to introduce niguo yatuika no muhakato ni kwambiria twambiria tumitware ringi twerwo ni Shiro tumwita Shiro wa gathuku ni ndimui Samra Hardwares kuria Kayole etago Shiro wa gathuku arauga ni matugeithie mena mumbi wao na wairimu maratuigwa me ngari ni magithie Longonot mathiko makazi ni yao marauga it's a wonderful show na mauga atiriri mutina meambiriria niko introduce mwa introduce next week mutorie tuongerere input tumwire ndeto eno hari ekinyite ndeto eno ri ndiraikiirio mbuthe ici ndi gacuri aranjira atiriri reke twambe tuhe mundu ha mbeca ndagika imwe tu amuratha pole. Hello horo Francis Njire wa Njoroge niwe ucio niwe wewe iko pande gani? Miko Subukia. We Subukia wikaga atia munene? Iye guku no kurima urimaga ndaguikiria 100 na beno ya 072943 ikariga na 3040 yaku niyo yako iyo niyo yaku 100 wicio mondo ucio ni ngai githiti hega ni kuonana thank you asante sana tida wega na tagu good twatigia mundu ungi umwe ati no rakwiraga atia sorry gacuri ri no ranjikiirie mbuthi ino aranjira atiriri wa muratha ndaguthaitha show-ini yanyu na Jeff Saturday mweri tacaririria ihoro wa ciana uria irakomania ndireciritie ni undu serious u hari andu maraigua nimekwenda kweria ndeto yo na nimekwendete nderio ni na nigwenda kwihoya undu uyu mwe ni muri namba citu na ni muri email haha itikirai mundu wanakomania na kazini yake ukagia mwana kana agaguthukiria muturire waku na we willing go share story yaku no tume corrupt umiheane tu tumigarure na tutihũthĩre maritwa maku we willing go share story yo ndeto ici nitukwenda gucigwa tondu renda ciona gwiciria niko order of the day mundu wapushirwo muno ugikora urakomania na kazini yaku kana ni uhikitio ni kazini yaku kana ni uri mwana wa brother yaku kana wa kazini yaku na ni uraigwa no wende gushare na ithwe twandikire email kana tuhurire thimu utwire no share story yo na no tumi corrupt tumigaruranie etuike story ingi iramaanisha undu ungi no tukorwo uhoro cio ni wakinyira andu yes na riu ri ndeto itari ciao mamuono ri irauga ati muthe ucio wa miaka 65 ri ni ahurire kamba ecuria muthuri ucio akire giconoko kinene muno mbice werathiururuka guku mundu wothe uramiona ri tondu na maguku andu icio nicio makinyanagiria gukira maundu maria megari iyo tari ikuria umuthi ikuria iri piuri irambiririe ira abire Thursday no ne bicha njorue haya utathikiriria ati that of infidelity and to an abnormal is true kuna familia najua exactly what you have said Njoroge Turo Kadero mathina macio maraingira thiini wa micii ni tondu wa mwana kuria ciarirwo andu aingi wona maciaragwo tumundu tutari tukuoku biu na gakagamia tukumaingi ge gutura history ni ya family we ngitwirio gwe kundu thakame ya family tukanite ndeto ici ni tuguciaria tondu yoneka tari topic iratindika andu matindika nitukumiaria wapa ni gutuhete ndumiriri tureke ndimugwetere tu usapire ona ni njoe ndagike imwe tu wapa tafadhali na ni shambiki witu wapa roiga atiriri kindly
most kindly waigira studio tugwetere mathiko ma my cousin Lucy Wangeci, hairdresser, Sister Smith mechanic Banana. Ni mathiko macio ni ma Tuesday Mombasa na mugituhe pole ni twakuhe pole wapa na family yanyu mukihurukia cousin yaku Lucy Wangeci uria hairdresser na ni Sister Smith mechanic wa Banana. Wapa ni shabiki witu na ni tata wa Gacuri. Na koguo tonia tufuetaga muno ni wega tugikimugwetera kaundu ta kau. Thengio muno ni ndikwenda gukiria hau. Asante sana. Ndeke tugi ohoro na ni urageithirio ni OCPD. Turahe nake mathiko ma Moses Canon Moses Bugwa. OCPD arakugeithia na ndonga iria cia fish. Ndonga ciake ciitagwo riri. Ai Ngai niki giatuma ciure ndonga icio aceraga nacio cia nyamu yo yao maceraga nayo riu ni ciariganira ritwa na ni kwenda gucigweta na njira manjiriro the gugeithie muno na ngwire ni makumis mathiko-ini marakiri manene turaiurite kou no ni turai na barakoa na tura keep it a distance. Very good. Apohani ndonga icio citagwo apohani ndonga iria ciothe ithia na ngari njiru kambuni nene ciothe nginya ndonga iria cia mabathi icio ciothe majiri kugeithia ni wega makijojo mothe ni twamuhora twamuya ndagika 4 no reke Ngai amuririkane akiraire guku turare nake guku nderaire guku ketumo ona no mwana wa Ngai nake ni enda muno mwiri na kwenda kwagu twende kazi. DJ Mac George in the mix. Bushi, what do we know?